Nigithagathago onjoria miti na mbau kuma gicigo kia Mount Kenya marehoka nigigukinya muthia thutha wao gukaira ruhonge rwa uthuthuria DCI na wabici ya thitango cia muingi kuingirira gitangiko kiria marauga matungitio ni ruhonge rwa kuramata mititu KFS magikinyira ciringi millioni magana iria maugite marihite KFS ciri cia kugura miti mbere ya mukana wa kurenga miti wikiritwo. Ni thutha wa kwamukira icokio riri kuma kuri KFS onjoria ya mahiuhite ciande KFS ikiuga ndiri na thiri wao indi onjoria ya nio mari na thiri wa KFS wa ciringi bilioni 1. No ni ndenda kumaririkania matige gwitua na metikire uma gitumi ni tondu muthenya uria maikire transfers ni twetirwo githaka ithuothe mundu wothe wari na miti nigetha athia akahandirwo ufa kuri forester uria woka stitchini area ari na miti na muririkane ni twatarithirio ni matutarithirie nginya miti umwe iria irithi na iria iguru ni moine igana mirihe makionania rithiti iria mahuthirire kuriha mbeca ici kuri KFS imwe ciacio igicoka thutha nginya mwaka wa 2017. onjoria ya marauga miturire yao iri mucurio-ini amu no hindi yothe mangitahwo ni bengi mathire maria makombire mahote kurihira miti gukombora rori cia gukua mbau o undu umwe na turengi twa miti gatagati-ini ka mabataro mangi. Miti niyo menao na mbeca niyo menacio no ithuĩ twatigirwo o uguo ta ciana ciatigirwo cia ngoriai. Uguo ni tungienda thirikari iturore na maitho matha yone muikarire ore riu turaikara andu marathomithia andu na ciana iraria gurie machini cia over millions and millions of money ngari cito twakombete na maroni riu ni gutahwo ciatahirwo riu ri tra pledge na our president Mr. Uhuru atuiguire tha one uria turathinika one indo cito ra irorera mutitu na mitemwe ni twatemete na tutire na gwa guthie tuguthieko nigo na ndirakiuria njokerio miti ni ndiroria njokerio mbeca ciakwa ndi undu-ini ucio ungi. KFS kuga ndiriramukira mateta na njira ya mutaratara megie thiri uyo wa ciringi milioni magana nikuo gutumite onjoria ya gukaira honge cia uthuthuria. Angikorwo mateta maya magwira matuma honge icigire ni makuerwo ikinya ni kuga kihoto kia mwena uria uri na uma ni gikurugama. Ngiribotera Inooro TV getwa Karo Kenyugo Mwaura.